Bũrũri wa Kenya ukoretwo ũgĩkinyũkia makinya matiganĩte kũhũrana na mũrimũ wa TB ũrĩa mwaka-inĩ wa 2022 wahutirie andũ matanyihĩire 90,000, andũ 17,000 arĩo mandĩkithĩtio gũkua. Namba ĩno ĩkĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana kĩa arwaru arĩa meyumĩririe gũthimwo. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkiuga mĩhang'o ya kuoya ithimi ndĩkoretwo ĩgĩtwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. If I go to the hospital and I have a cough, then there's a specific drug I'll be given. I go and I have a stomachache, there's a specific drug which is there, which will be prescribed for me to take. And the disease burden becomes more and more because one, we are spending money out of this. And again, we are also losing a lot of lives because of the same misdiagnosis. Kũringana na maabitha rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, mamwe ma mathĩna marĩa matũmĩte bũrũri ũthio na mbere na kũhatĩrĩrio nĩ mũrimũ ũyũ arĩ ũnyihu wa wodi cia arwaru a TB, wagi wa macini cia kuoya ithimi cia TB, kwaga mũtaratara mũkinyanĩru wa kwandĩkithia arwaru, ona andũ kwaga ũũgĩ mũiganu wĩgiĩ dalili cia TB. It kills. And with the numbers that we are reading here, 90,000 is not just a number. And I've said that's a whole constituency. Therefore, let's embrace the preventive, promotive agenda. Arwaru a mũrimũ wa HIV makĩrĩkana nĩo marĩ ũgwati-inĩ makĩria wa gũthinĩkanio nĩ TB, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arigitani kũhinyĩrĩrio makĩenjera makĩria rĩrĩa mũrwaru athiĩ thibitarĩ handũ ha kũheo o ndawa. Even those who are dying of HIV, most of them do not die because of HIV actually. They die from tuberculosis. Therefore, if it is treatable, why not? If it is preventable, why not? Na rĩu Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara ũrĩa magũkorwo makĩhũthĩra kũhĩtana na mũrimũ ũyũ, na ũrĩa nĩ hamwe na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani, kuongerera macini cia ithimi mathibitarĩ-inĩ, ona kwagĩrithia ũnyitanĩri wa thibitarĩ cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.